Ngai amuiguire na ministry no yake yawe ini githie na ki na mbere. When you celebrate other people, you will be celebrated one day. Thank you. Ngai amurathime ni gukugwira Anita. Kanitha itu tugaga everybody matters. Amen. Kila mtu ni wa maana. No ni ashirika akwa. Yende ugire mundu magogona magatakiro mutungatiri. Kana tigo mutungatiri. Imagine mundu okite pastor akajira ati pastor ndenda uke udathimire rwimbo rwakwa. Imurika utakona kanitha. Nindi no pastor witu tumwitigirira tukamuhe gitio ndakiuka gutone kuri kirabu. Oh, nini nyigatirite joke ko nindi ndagure omuntu kura twara gicunji atuturo magogona ku na aturo pastor wanyiga ndukare yaku hena gathina handu tondu murithio kagarebo ya ng'ondu nigetha cimenye uria cikai kila mtu afanyiwe nabihu na mchungaji tondu kiona mundu oka gukuhoya umurutire igogo na pastor Sergeant na ni ari pastor wao abomuria niki hena gathina. Imagine pastor Mwangi ukiona ngirutira mundu igogona na ni mwana waku na ni mushirika waku ile atenda gathina either tukwamete gwaku wega kana ni Judas tondu nie ndingirutira mushirika wa pastor Mwangi igogona na pastor Mwangi no pastor Mwangi agitire tuthi tukaruta igogona ririku rona mwithira magithiko ni mukurino abi together o mundu magogona murekage o mundu akaruta magogona ni mundu no murithagia na kio mashirika akwa ndingitira ona ria rusi reuma hau unikite kugitwo goko ha to ni ashirika o mundu kuri utagicunji kuri utungatagwo reke magogona maku urutirwo ne mutungatiri uriku tondu ni bigo kuwi na no kurithagia ngoro abitugega ile hau ndirathondekeire kinya tungatiri ari angi nini ona ukimauga ndi ngita pastor ndi ndo ekaine ngita pastor pen ekuvothania niku uraka mana barawene onku watu ile matu mamu ikara ko nginya magogona maku maikare ko are we together? Amen. Tugatiri kai tuhoere yoko maturia mundu na bia dadago mundu na pesa dadago kana da pastor ana wage mai gogo no kaltero ne gero ito tiko ini tono mutugatiri wa. Amen. Namo gwitikira kwerekeria moko manyu haha nigetha tuhoere mutumia uyu Ngai witu amwike maundu mega. If you kneel before God, you can stand before any man. Amen. Na guturia maru ti ruaina merera. It is a sign of humility to God. Amen. Ero cio gitito guturagia maru. Nake twerekerie moko heani tatu muhoe. Mwathani waini wa umuthi turi haha na tukire mwathani gukungwira utugi uyu ukinyiririe Anita. Mwathani ni gitio na favor ya mundu igucagiriria andu aria na Anita ni akinyite level ya kuguciriria kirindi gigoka kumukenerera na kumukungwira nona waturirikania ati wekite uguo ni tondu mubango wa iguru riake wari uyu na twacenjirie na nikio muthenya wa umuthi turugamithetie maguru maitu haha hindi iria ciaragwo we ni woi muthenya uyu ona hindi iria akuraga no woi muthenya uyu riu mwathani twi haha ti gugutetia kana gukuria ciuria tukite gukwira ni wega. Thank you Father atwetie maru make ma mwiri ona ngoro yake ihuire guguthaitha na gucokeria ngatho itikira umuthi kwamukira igongona ria ngatho kuma ngoro-ini yake. Ni wega mwathani ni kumuhe mucamo mwega, ni wega mwathani ni kumuhe riri mwega, ona ni wega mwathani ni kumuhe connection akahota gwita makiria mandu 20 na makiria na magetikira guka igongona riu
guciriria muthenya uyu turakwira ni wega onake no amucerera na wamurathima ni tondu oire kiheo ni gatuma mundu ikaranie na andu anene na ni akaria na ni akanyua tondu umuhete ngerenwa ya kiheo ni wega mwathani tukora kurwamia ihoya umuthi ati ni ukumumenyerera ati ni urimuroraga na utungata-ini wake ni ukareka akinyanire ni ukareka agacire wega waku ni ukamuigana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Baba witu thie mbere yake muharaganirie irima mwathani muthikire marima Ngai witu nigetha uturo wake wa wini mwathani ukagirira. Thengio ni kumucera, thengio ni kumuiguira anaiguaniraga na we ni wa muiguira. Ni tukwenda gukania thi ya nduma iria yukaga na kiunuhu iria yukaga na kumenithia mundu iria yukaga na kinyararo ndikanamenye ritwa riake ndikanamenye thome wa gwake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maitho mothe maria maigagwo ngiririba-ini ni thu nigetha macũthĩrĩrie downfall ya mundu Ngai ũkamatumumagia matikanamuone thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na gũtikanakinye hĩndĩ mwathani ũkamuneana moko-ini ma andũ arĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Ũyũ nĩ ũgũtũũra ũmũrorete, ũyũ nĩ ũgũtũũra ũmũikanĩtie, ũyũ nĩ ũgũtũũra ũmũrangĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagwĩtĩkia tondũ Ngai ũngĩtĩkio na wĩhoko nĩ wĩkaga maũndũ manene. Twamuoha ruoro rwa excellence maũndũ marĩa mothe arĩkaga biacara-inĩ yake wĩini-inĩ wake gũgũtungata-inĩ mwathani, may it be done with excellence. Ngai witũ mũthakarĩrie mahinda ona ũtũme thĩ ĩno ĩmwagĩrĩre mũhe arata aingĩ mwathani tayo mahete ngoro yake. Paulo oigire atĩrĩrĩ gĩagai na ũrata na ndũgũ na andũ marĩa ngoro yanyu. Mwathani nĩ ũmũhete andũ a ngoro yake na nĩkĩo magucĩrĩirie magoka. Rĩu mwathani nĩ twakwĩhokera mũtumia ũyũ, nĩ twakwĩhokera maũndũ make mothe Ngai marĩ moko-inĩ maku. Ũngĩkona ũru mbere yake mwathani ũkaũhitha na ũkamũhitha ndakanacemanie na ũndũ ũcio. Mũrĩkagĩra nginyo ciake mwathani ũtukũ na mũthenya. Tuĩka mũtereti wa hamwe nake ona mathungumutho-inĩ hamwe nake. Mwaranĩria Ngai ũkamũthikagĩrĩria twatarĩ bũrũri wa kũraya. Rĩu mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen, amen, amen. O hau tulia hau soko na maguta etiguo bado kama wĩtĩkangi wa maguta nĩguo ninaga ũkĩa mũciĩ. Ũnathũkio makeup nĩ thigino no wĩtĩkangi wa maguta nĩguo ninaga ũkĩa mũciĩ. Wĩtĩkangi wa maguta maya ũrokũninĩra ũkĩa etiguo wĩini waku ndũkanaruke. Ona ũrĩa wĩkaga ani tarĩ ngoro njega mũno andũ nĩ kuona monaga ani tarĩ bagabaga ti bagabaga nĩ ngoro njega. Andũ arĩa me bagabaga me ngoro njega mũno ona ũngĩcera na warũĩrũ ndũkarakara. Andũ aya monekaga ta me bagabaga nĩ ngoro njega. Niĩ nĩ njũĩ na nĩkĩo njũkĩte mũtungatĩri wake tondũ nĩ njũĩ nĩ arĩ ngoro njega na ndendaga kaũndũ gathũke eha. And now we anoint you in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Murugamie. Amen. Maguta me hinya na nĩ mo tũre ithe tiguo maguta me hinya na nĩ mo tũrere. Nĩ kuonete mamu aya nĩ ta gũkũ mamu aya ũcio mũtumia kuonete mũhanaine mũno mũkũrima ona sister akũra mũkũrũ ũka kaide mwana. Ithuĩ twaragia a spiritual blessing but there is a blessing that flows through blood. Amen. Kama kete maigire nginya maitho ũrĩa na mũno mabatie kũingĩra maitho rĩrĩ no hingũke. One sister nĩ tũrĩa mũkũrũ ũka. There is a blessing that flows through the blood. Are we together? Nikio kwera abatano kaja ICM abosoke kwa ukanie mamwai tikukanie kujitaka mama ujitoitaga joy mama anyuka tata jiwitu we yedi the dog. Your father is at home na baba anyuke muona alikuwa lazima mwitaga
na ni ukajita we abothi witane musida di papa wanyweke atia akene abothi musi witane mama amwa anyweke atia akene iha mic karago iha mic direnda waririe mwana uyu wanyu ciugo cia kirathi urugamirire aciari aku na andu anyu waririe mwana uyu wanyu ciugo cia kirathi ithu tumuhea spiritual blessing wena imwe kirathimo kiandira tondu muri andira imwe na muri athakame imwe he mwana ucio wanyu kirathi mwathani arogocwo amen mbere ya ndimu he kirathimo ni kwamba kumucokeria ngatho inyuothe thĩinĩ wa Jesu nĩ ndamucokeria ngatho na ndauga Ngai witũ aromũrathima aromwaramĩria mĩaka ũguo mwokĩra mwana witũ nake Ngai aromũkĩra ithuĩ tũkirire harĩa tweaga ona nĩ tũkũriganĩire nĩ ũndũ ũrĩa Ngai witũ ũkĩirwo tuona rĩrĩa okire Nairobi biũ okire kũrĩ andũ ao rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo nawe my sister ndenda kũmwĩra niĩ nĩ mũkũrũ wao nawe nĩwe kĩigana na nĩithuĩ twaraigire ũguo niĩ nĩ nyambĩrĩirie nake akarigĩa gatagatĩ-inĩ ya mekuo nĩ akuthĩ ũguo ngĩmũnegeria kĩrathimo nĩ gĩkũmũkinyĩra mũno tũiganaine Anita witũ Ngai nĩetĩkĩrire ũke Nairobi na agĩtĩkĩra wĩtĩka wambĩrĩrie kũina ndakũhoya wĩinage nyĩmbo cia kĩrathimo na wĩinage nyĩmbo igũtara andũ na rĩrĩa ũgũtũra ũtũre wĩ thĩinĩ wa Ngai na ũtũre wathĩkaga nĩ tondũ wa kanitha na ũtũre wathĩkaga nĩ tondũ wa itũra na ũtũre wathĩkaga nĩ tondũ wa bũrũri wĩkage maũndũ marĩa mega mangĩgocithia Ngai ona wathĩkaga nĩ tondũ wa bamĩrĩ yanyu na rĩrĩa rĩothe Ngai ũrĩmwĩtaga nĩ arĩkwĩtĩkaga Ngai arokũrathima. Amen. Tupigie makofi. Kĩu nĩkĩo kĩrathimo gĩake gĩa biũ tondũ nĩ gĩa thakame rĩrĩa mũbundithirie ũhoro wa Lot na Abraham ngĩmwĩra atĩ Ngai arehire separation ndarehire division tondũ separation nĩyo ĩtũmaga mũndũ athiĩ na hau arathimwo division ti godly separation nĩ godly division nĩ demonic amen nĩkĩo Ngai aseparatire Loti na Ibrahim no ndamadividire mari menyire me brothers iheanĩte gĩtĩo na ikendana no nĩ arehire separation nĩgetha athiĩ na hau akarathimwo ona rĩrĩa Ngai akona harĩ ũrĩ ndũrarathimwo nĩ ũndũ wa mũndũ fulani ndahoyaga gũseparate no ndakana kũ-divide. Are we together? Amen. Rĩu niĩ nĩndarĩkia rĩu narĩte pastor waku ithe nĩ nyumaga kĩndũ ũragwo cigana rĩaki ũtware ndĩmagayanagia mũndũ na ũrĩa ũngĩ mena igongona nake gũka rũcio obici gĩrĩa 50 amen ĩtihe karagu nĩ wega no ndũgetĩkĩra tũkatirie ciugo matageithanĩte amen. Ura ya Ben wega